Karibu sana mwiroreri wa Mount Kenya TV, ni njitagwo wa Karura Manyara na tabarire no ni ihua ria wendo na ihua ria wendo riukaga o juma kuriwe kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 6 cia utuku niho tuko gatagati na ihua ria wendo ikoragwo ri tabarire ya kurunga maundu megie mici maundu mothe muthuri na mutumia na ciana ciao makoragwo makigerera kana makienda kumenya haha niho muci. Ihua ria wendo nirio kurehagira gukorora maundu megie wendo gwaku mucie, ciana ciaku ugucirera njire hana atia aiko kwina uremi ukurunga ciana ciaku atia discipline githomo gia ciana ciaku ona mutaratara uyu mweru o haha no tukukundaiye kiria tugagukwerethera kahora nigetha ukimenye kurathi na mbere atia ona ningi uhoro wa maundu maria mutari mega tondu uyukaga mega na matari moru woka ndwari uguikara atia na ndwari yaku ucio mwinake eguikara atia gikuroraga na ndwari iyo yaku kungigituika ni gikuo ri mundu egucakaya na njire hana atia uhoro wa guthingata kihana ni giikaraga muno grief ni ikaraga thiini waku muno ingigathira aikoro ni wakuirirwo ri na ningi ni wakinya handu wendwo ni ungiri ukwambiriria thabari iyo ningi atia second time aikoro Ngai ni akuhe kanya kangi gakuiga ni ukugia na muhiki ungi mweru kana ni ukugia na muthuri ungi mweru ugwika atia haha niho ihua ria wendo no muthi turenda kurora kindu kimwe koretwo gitigithigitha nyumba nyingi kana micii mingi kana foundation mithigi mingi ya micii ndigano enike hihi gitumaga ati mundu ni egukwenda akwende na ngoro yake yothe akuhe twana tuthaka Ngai aturathime tuciarwo wega tukure wega twendetwo ni andu na Ngai muno ningi haga kinya handu ake atiri ni ndanogio niwe umagara umethi kana ana ndegu kuingata agakurira agagutiga ugaturaga ugaga atiriri ikari kindekire muthuri wakwa ikari kindekire mutumia wakwa tondu akiumagarire agithie ona thimu ndekunjoera ona ciana ndie nguciona atia tondu akinjaragiria niki giki gigutuma ndigano yuke na ithukie micii mingi igathukia wa mbere igaikoroka uwe thukite nginya kwa mwari guo ikai Ngai akiriganirwo ni inyui niguo ni njui niguo mukoragwo mukiuria muno no Ngai reke ngwire gutiri ndu mumaga igoti mothe amonago magiukana ni akoragwo kimenya gitumi kia muguka no muthenya wa muthi tabarira ihua ria wendo ino tiganu hanini ni gukorwo twina muhiki umwe na niwe ukorwo agitwira atiriri thabari yake ikoretwo itari atia iguru rigie ndigano kuria hikite ciana ciake kuria imete maundu ma mothe mathite na mbere makiyumagiria atia thabari ino imukinyeti ha kahinda-ini gaka ari eha Ngai amuonete na njire hana atia koguo reke tuigo rugano rwa muiritu uyu o atarani itu magithia na mbere na gututariria atiriri maundu maya mangiuka ri ugwika atia. My sister ndukigithe mwiroreri wi mwega mwiroreri wa Mount Kenya maritwa makwa njitagwo Joyce Wangui wa Mwaura ndi mutarani muheani wa uhoro wa muturire uyu ni tukenaga hindi ria turona andu tukuhota guteithania nao ni tondu tugaga kwaria ni kwendana reke tunyitanire thiini wa utuku wa umuthi tutuike gutwarana na nigetha uhoro tumenye haria tukwanjiriria ona haria tukurikiriria ni wega karibuni sana. My brother umwega mwirori wa Mount Kenya TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Kabutha na ndiragukaribithia muno mbutwaranirie ngorogo mutarani tuthikaniririe tukiaranagiria asante sana. Karibu sana show ini ya ihua ria wendo ndagukaribisha ugo tondu aya ngitwana gicamania twana korona tabarira nao we ni ria kuria mbere wiigue wi mucie ndakena ni gukorwo ku muthenya umuthi ukurora kamera iria nigetha ugeithie mwiroreri makuoni ndakugeithia mwiroreri wa Mount Kenya TV amarito makwa njitagwo Esther na ningikenete ni gukorwo guku umuthi na tukigena ihinda riega na ihua ria wendo niguo muno ihua ria wendo ikoragwo itabarira ya kuheana mwihoko ruriri ritu ni rurabatara mwihoko tondu maundu ni maingi mokagirira mundu no waigua ng'ania onake anagerera maria uragerera ukeyumiriria no kaigatirira aikorwo ng'ania ni ahotanire ri ni ndikiriu aikorwo Ngai ni amutirire githithi giake giatha na akimuteithia ri ona ni Ngai ndakiriganirwo ni nie no ekundirira githithi giake giatha na ni ngumira haha Ngai kinya hina ni hari ukinyete ati ni ndiromiriria angi aingi koguo Esther kahinda-ini gaka wi hata gitui gia gutira angi aingi ara maragerera ndeto eno nditu kahinda-ini gaka ni iritu nini muno na ngiona ni akuru muno na matieciragia ihinda tari ni rigakinya tondu ndigwiciria mundu ni hikaga ena reciria muthenya mwe ni ugakinya ngoro ngitiga muthuri wakwa kana ngoro ngitiga mutumia wakwa twambiririe rugano rwaku hihi kuria waciarirwo niku ni gicagi kiriku ni kaunti iriku mwacuri muri igana na mamu wanyu arutaga wira toriku haguciarwo ndaciarirwo kundu gwitagwo Thubiri gatura getagwo Kio ngiuga handu hetagwo Mbogo-ini andu no mamenye baitu aigite nduka handu hetagwo Hamukabi koguo ngiuga uguo ni tene no kuu niko ndaciarirwo na ngikirerwo no ngikinya 9 years uguo baitu ni oragirwo ni mikora no pole sana
koguo life igicenjia tondu tuikaraga maisha mega baitu ari mundu wela twa na mbeca koguo life ni yacenjirie muno kumagia na hauru mami ni atigo turika wiki na ithue na hendio ena ciana ithathatu na nugo ndari na 10 years na ndari second born na my mom was pregnant koguo tuge twari tunini makiria twari tunini muno na arafu my mom was pregnant na 8 months baba itu akiuragwo koguo life ni yacenjirie muno arafu senior ni ndamio ni ndonire senior ni ndona mundu ahuritwo rithathi ta iria ndonire muthenya ucio baba itu ahuritwo rithathi imwe rithathi 38 koguo senior ni affectire na ahurirwo ku duka-ini akorirwo ni mikora duka-ini tukaraga riu kwe twakite mucie arafu baba itu agaithi handu ga tauni-ini akaiga duka koguo akorirwo riu hau duka-ini ni horagirwo koguo life igicenjia muno mama ni atigwo na twana tunini na ndari wira ari housewife no na ugikigia twana tatu ona ndugikorwo wira rakiruta ni kurera ciana tu na baba arakimuhota koguo ndari na bata wa gutinda akiruta wira ona umwe koguo baba itu akua life igicenjia tondu nginya riu okorwo ni family ya my dad magitutiganiria koguo tugikorwo ithuĩ turika no ne hikitie mamu wanyu uria kwagirire ni makihikite tondu akiri mutumia wake tutingiwa ndakiri mutumia wake na araceirio na niki mucii wa muthuri make mukana ndaraceirio ono tikio gia gitumire tondu nginya gikorwo ati wakihikana waraceirio no ni ithuĩ tukimuraceirie no hĩndĩ tuonia maica makĩritũha mũno tũikarĩte kuo maica nĩ maritũhire mũno mama tũgĩthama tũgĩũka gũkũ Nairobi tũgĩũka kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai itũra rĩtagwo Mwĩhoko nĩkuo tũkire rĩu tuoka na mam na ndarĩ wĩra ena ciana ici ciothe no unfortunately kau karĩ ka last born nĩ gakuire koguo rĩu tuoka tũrĩ atandatũ rĩu mami wĩra rĩu nĩ gũtũrĩmĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrĩmia ithuothe nĩ kũrĩmĩrio gũtũrĩmĩria yani gutuhendeire bread yari ni yari na hinya muno kuona gia kuria kana gia kunywa ni kile na thina mwingi even if one day ni dirikanaga my mama thire kundu gifarua akigwira mugunda ni kuhuta agioka kuanirwo tukireherwo yani no ni ngaragu no ni life ni getha agiturere aikinya handu runginya arata no seek advice makamwira ihe ciana ici nigetha hote kurera guku Nairobi tondu gutiri wira na nduri kundu kiandikitwo no urutire wira wa kirabu mukuru uria mukuru gugukira tondu we wari wa keri ni mwanake kana mwiritu ari mwanake na kare class ali ya 8 toni ndathi ya class 6 koguo mama airogwa mami to ni muhonoku na koroda gugu kamera-ini my mom ingiuria andu aria honoku thiini wa thigi wa my mom ni muhonoku biu na ni aturerete na mutugo mwega wa kihonoko koguo mama mkimera atiri ni ndikwendia kirabu no he undu umwe ngwika ciana ici ciakua mukandeithĩrĩria guthika koguo riu ni life ira twarerirwo nayo nginya tugituika nginya ngiuka ngirikia nginya class 8 ani hakiri haritu tondu aikorwo mamwe nyu ndakiri na mundu ngina kwa muthuri gutirio no mwe wendire kurugama na mucii wake gutiri mundu ona mwana nitwo ni ndirikanaga ona cucu wanu kana guka ona ni ndirikanaga one day ndarikia class 8 tondu he andu joketho hanini ndakinya class 7 ndarori depression ni tondu wa life ramia rage no ni kairitu karaga kurwo koguo maundu mara mamu aragerera ni ndirona muno koguo ni ndarori depression handu ta mwaka muguo no ni ndagicokire ngihona koguo ngicokera cukuru koguo ndathi 18 ndarika 18 ndahitukire ha ndahitukite tondu ndakihitukite ni ndakorire my auntie ucio mwe ngithi ngimwira no sister ya my dad ni andu atongu muno ona ingiuga ha no makeni andu well up ni andu makiri maira manene gwa thirikari koguo ni ndathire ngimukora ngimwira ngira my aunt athomithie no kiugo kiria njirire anjirire ona benjo ndangingurira gitumi ona muthi ndie ndamenya tondu twacokire gucemania ituri agimoguru turi uguo tuigana nao no maruga matirenda ndeto icio tutikaciarie tondu gwa kaide ni gaka mwina thayu ni muiguithanitie no ria mugicemania no na andu no family no muri kinya andu mugicemania no tutirio ati undu ngi no turi agimona gati utithio turagitabatara ri to turi mundu othe ni ahota kwiyethera na hinde mwari anini hihi mugikura baba wanyu ari mugimari ni hari na thina gatagati kanyue na aya cucu na guka na tata wanyu na mama wanyu
ni twamenyire kwina thina my dad akwe tondu no amatinage tuteithia tutioe hau kana makiri na thina mbere tondu tiakibonete to mama my grandmother ito maikara tuikaraga kundu kumwe nake mugunda wari wa dad tuikaraga ru akirwo kuna mami ikara ku koguo ithu tutioe thina tungihena ati wao marieri twamenyire kwina thina tondu ucucu ni agitutigania ku na ni athie na batakuigwa na mama tuikara about 24 years tutaitwa mona ona komona tutitwa mona koguo riu hanu tamenya kwina thina haya ugucoka ugimare ugukinya ni guthoma kithomo kia high school kana riu ndakinya class ndirugwa my mom riu ni ndamenya mathomithia makire guthomithia ni mami akietha njira ya guthomithia na he undu mwingiuga o kamera-ini ino ugikorwo wina undu gaciraga guteithia mwana is good kumuteithia tondu hindi yo ciana iria ciathomaga kwa na division sponsor ni kwari na tucira tuingi twa guthoma riu mama mtondu ari mugeni kwa twari agukora akurie tondu mwana waku na athire secondary urahikiri atia ukamwira ni ngai it's okay ni ngai but he gacira urari na arahuthirire nigetha mwana ucio athome koguo ni wega guteithagia mundu hindi wina gacira ki ungiteithiriria mundu uri ungihota ugateithiriria mundu koguo ni ndiagithomire ndagitigire cukuru na ngiganira tukembia kurimia na mai mama uguo riu kumucie for about 1 year uguo no akigia mundu uguo good Samaritan akinjira ni akuthomithia kothi ya gutuma agikindwara kothi no kothi yo ni ndianyitire kindu ona thaici ni ndingigutumira onaki ndianyitire onaki no ni weririre gukorwo githoma gutuma ndirenda tondu riu ni ndenda guthoma riu no nginya ito ndakirwo ni mundu ngithie ti nginya ngigithie riu ngithome no ndianyitire onaki no ni ndirikana hau process ya guthi cukuru ndathia maguru tondu ngionagia kuna mutinona ni raji ndiramio ni ndi mundu mugima ndaigua andu mari araji ndi mugima ndio icio nundu ni sherehe kwina andu makiria raji ti ndona raji bitu twariaga sapa koguo ni twarirwo maisha riu macio ni mari maruo muno riu ha in the process wikiumiria kada ikiona kairitu kega niguo ndeirwo kanitha ndarwa gitamba na nguo ndaihu ndikaitu gatoy undu ona uriku koguo ni njuyo ngai ndio wita na miaka ta igana uguo 15 years wow ndana 15 that year 16 years riu jugaga nta hindi ya shaitani amenyire ati Jesu ni muhutu hare ndagika iri ya 40 amurere mugate akimenya haha gutire kindu kingi no arire koguo akimenya akambia kundihira ngari no ndirathia maguru kwa ndirathia cukuru agicoka akambia ni arahembia koguo ni ndirahuna ndathi cukuru ndiona gia kuria ndiona gia kunywa riu in the process tukihana nituguikarania nake tuikiona tugituka ntwahikania no ndu ucio ni warehire thina muno mucie undu warehire thina nginya muno na mami tukiga communication itu na mini yathira twahingicana muno nginya tuikara 1 year twitwarani na mami tu tondu mamu anyu aragutu uri muiritu kana ndari kana by the way 16 years ndari mwana muno na ni muritu ya mukuru gwake na niguo andeka koguo mami tu ni arakarie na njira nene muno koguo tukiga communication itu na mini ya haragana no ni ndakihika no kihiko-ini kiu ndaikarie na thayo just 8 months mieri inanatu nio ndaikarie na thayo ndirikanaga hindi yo ndari pregnant about 4 months uguo twetanaga ndia nyumba tondu tukiendanite no ni ndimwendete ninyo igonyo njugaga ono muthi ni ndamwendete riu ayoka muthenya makingira nyumba akinjira atiriri ndugacoke kunjita ndia ucio ni urimu gwacenjeria ki nani ni rakimwitaga getika ngirigwo niki kinyo ucio ni mwandu wace kunjita uguo no tondu I was young na ndi no ndu njui koguo ni gutiga ngutiga tondu ndeci no ngahitagia no ndio ndui ithi uguo tukinya kindu ndina ndameri kindu tandatu uguo akinyinukia kwa gicagi no njoke handu hanini thina uri wari family-ini no ndatiganite na hikera mari ndugu mbere yo koguo ari na ndugu ingi ni ari na ndugu ingi nginuka kwa gicagi nie ndi muhoi muno na undu ucio niguo ni koragwo ngoro-ini yakwa ni nyendete kuhoya muno riu muthenya ngihoya ngiona mena mundu uriri ngimurira thimu ngimuria atiriri ari mundu wela pari na bia ni mundu ari mutugu no na ahotire ku influence ni bia ngimuria no cio mwinake kijira gutiri ngima mwina mundu kijira gutiri ngitigana nake agikoma no agicoka kineta ikio mweri kuinuka hindi yo hindo ni ndegicagi kwao Nairobi ni adinyirukiru hindo yanyirukia na hindo no inukio kwa mwana kadeno ri aciaria ku hihi ni megukwamukira na marona weka iritu kanini manyendete muno manyendete muno
riu no ngigwa we agicoka kinene kindu ta wiki igiri agiuka no okai ngirwara ngirio ni nda riu okire agicoka Nairobi ngirio ni nda niguo ndi murito kindu mieri 8 uguo na ni uwi ni njui ndi nada ona ginuka ndoi ngirio ni nda riera inene muno ni ndirikanaga handu nginya mathaino makindwa thibitari macio mwana ndiraheo no ndatoro thibitari ndirikanaga ndagitari ucio kiwa ndingithondekwo nyika tuthondekwo nake ngiciria kari murimu riku ndinaguo no nginya tuthondekwo nake to ndio munini ndiatindanira agigitwo na agigiuka no ndirikanaga kiugo kirerio ni ndagitari akiroka utangiigua tha ni mwana wida just ureke mwana wa biaciaro maundu macio ureka no wike no wambe weterere tu mwana uyu aciaro koguo ndagitari ni athuthuririe akiona hena kindu kirakugia na kindu kiu kirakugia ni muthuri ukureheire na nikio arahoya na ariko no aturie kidogo mwana uyu aciarwo acoka guthina mitugo iri nayo ndi niki atarania kwa makiririo go ndego matigi gukuria kiuria muthenya wa muthe turoria kiuria tugiteithagiriria mwiroreri witu ha turaririria atiriri Mwangi kaire tugaka ni ka miaka 16 15 16 mwiri tu kahinda-ini ka Esther ukicoka na thutha mwana ucio ndoi kindu aima gicagi oka Nairobi mateithitie nyina wao nigetha magikare na ari mone kindu tondu ndigwiciria o ni makirutaga wira na ona ringi mangiarutire no akihurire mundu nguo tondu mwire mwana ucio ni munini muno hindi ria urarera ciana ciaku ona ikoro Ngai nduri na kindu no wina ni urugamite ihoyo kamenya muthenya umwe Ngai no ari kuringira kiama teenage andu a mekirika-ini giki tukumarona na njira hana atia nigetha matika end up kuhika ati mundu na miaka 15 good Wakarura, I think the issue right I am feeling for the mother. Ne mutumia ara play two roles. In the midst ya kwagari nyarethera ciana ici. Teguo. Agietha attend co-invest for instead ya co-invest in. Attend kumethera ukira kuiga muthitho thiini wao amethera muthitho ra mangire do that ndingiciria tukirera ciana ici nini ri ni tukubatara kindu kia bata muno nginya gukira mugate no wabata time ni tondu ni mutumia mwitigeri Ngai nyina no akiwe mutumia uyu niwe ithe na niwe nyina koguo ndarenda ku imagine mutumia uyu magakiroko na no agitutaririe ni mekwaga a lot of time na mwana uriku na mwana ni emotional distressed so anybody ayo kamuonie ati no hote ku feel that gap ni gwika atia koguo no tuge aciari tondu aciari aturarera makiria ya kuigira ciana muthitho embuto ige muthitho witu thiini wa ciana hera mundu thikagiria the late Myers Monroe auga legacy is in people. We invest a legacy yaku ni thiini wanu but then wakarura the situation ya to nayo ni ukota ku understand the nature ya this mother which I will also know juge as you are a single mother and you are taking care of the kid. I know you are in a crisis of making sure ni uragire kuingira maundu ine mara mothe no apati ya kuingira maundu ma mothe geria go take time na ciana ire kwe tondu oguo rangangana mwana ura wendu urecia nigu uragiri kumahe the best life no mwana ura na kandu karam no igua kiuga we ni aroraga nyina kugo ni kuona mwana ura no aragieka haki ni aragieka hakiri kugo the hena that aspect gukoro ni aria na nyina gukoro ni arathikire kuma kuri nyina agakorwo na therapeutic conversation ira muteithia I think aseni mekwenda marori ogu especially single mothers and all parents let us more than gukoro tureka kaundu embu tuko there for the kids ngire ki hena mundu umwe murata wakwa ari manager wa one of the banks ndio kiwa ni bengi ireko na bengi marutaga wira kumagia kiroko tene muno nigetha uheane operation manager nigetha kashia mothe makagora makuruta wira ona thaire wingirire ni maruta wira nigetha mahingura na makoro mena cash everything na ndio no ukora mwico kuringa gwika ati mathabu so muthuri agire mwana naumaga mwana atamuonete agacoka mwana atamuonete yari cycle ya from Monday to Saturday Sunday no nginya akoma to strained agokira agatwara ciana mutumia na ciana kanitha agacoka agecia the best angika nikumahe at an outside treat
magathi magatrito magacoka unfortunately kira tumira muthuri ucio atiga wira na kindu kimwe muthenya wake gya off mwana ni areretwo mwana kumagia muci munini na ni ahotire kwaria mwana urie nyina atiriri andiko jira wa kanisa kwani yako huku leo kwani ni Sunday tondu mwana okiumia tu mwana uyu ni andiko wa kanisa. I'm telling you that friend of mine ni kurirarire akiandika marua agitiga wira as a operations manager tondu akinya handu aria raisi thini wa pilka ya kwethera mwana uyu ndakirite disconnect to an extent mwana uyu ndarahota kunjita baba ona ndakuithi baba oye ni andiko wa kani koguo mwana ndaratukania ati tondu wa presence ya muthuri uyu guku aratukania tondu wa ri ndigwiciragia ni Sunday duaroria nyina nigetha nyina mutaririe kai Sunday akinya na ihenya natia akinya na ihenya so I think niguo na njurie Wangui kiuria ona tutanarike wendo niki no gitwira wendo niki ri toya kairi tukamia kai 15 uge kana hi kairi tuga kana gakinyite handu ga kumenya wendo niki okay ni wega wakarura na ni wakorwo wiga ati atarani ni makirire muno no wega kumenya hindi atwaruta wira ugo taranire nguthikiriria muno ni tuhuthagira matu muno na maitho in fact indo igiri ni tondu thiini wa kuhuthira matu na maitho ri ndi maundu maingi kuya thiini wake nigetha ngahota kumenyera ngu respond thiini wa undu uria areka ati ararehe koguo ringi na ringi ni ukoraga mutarani ni arakira na ti uhoro atari naguo no nigetha ndagacokerie kiuria haria gitagire gucokeria niguo okay worio horo wa wendo wendo ri wendo ni wa mithemba mingi twi mawendo ma mithemba mingi but kuringana na kesi ya uyu riu tumiariririe uyu ri toigua ari mwana munini ri hau no baba wao ahurukiire ni horagirwo koguo wa mbere ri he wendo atunyukithirio wa baba wa mwendete baba wa mareraga no igura hiana uri baba wa mareraga wega no ria maigite wega no ria kinya mamu wao ri ndari wira arutaga koguo tu haha ni understandaga baba wao ni endete mamu wao koguo nikio mamu wao na ndari undu agitinda agiciria gwika undu tono na ni endetu na ni aragia twana hamwe muri ingi na kire giothe murenda koguo wa mbere he wendo uria wa haria thiri he handu atunyukithirio ena 8 years 9 years hau ni atunyukithirio na atunyukithirio niki ni gikuo koguo ri haha ni harabatara riri abe amenyeke uria eguteithio ni tondu wendo ria ri ni watunyukithirio undu ungi wa keri hari wendo ungi atunyukithirio ni occupied no wendo wa cucu maigua kwa maikaraga na cucu kuma ikaraga na riu andu aya angi in-laws atata na mama maikaraga nao koguo ri thiini wake agikura ni endete andu aya ni matigana na matigana in the name of ni mamarekereria ni guthira ciugo iri kunjega mutarani to titakumaingata no ni mamatigania no igua raiga matiingatirwo tondu ndanahuthira andu kiugo kuingatwo no ni ahuthira atiriri ni matutiganiirie koguo ri hindi ria baba wao ahurukire ri ni expectaga wendo uyu hena andu angi meguthi na mbere na wendo uriku na nona ni kana kanini 9 years riu ni acoka ni akura kuma hau ri mami wao nake ri hindi ria nake to ni atunyukithirio ri onake ndakumenda ri ni aremwo tondu riu ningi ni igirirwo murigo ungi niwe mami niwe baba na mami uyu ri ni ararwa na riri na grief ni atigitwo ni muthuri koguo ri ni arageria kurwa na mani riu maundu mothe ni mamurigicĩirie koguo ri mwana kana bandu gakihuruka he tiga kia mbere abatigwe na murigo atigwe nanda he handu atuheire uguo koguo ri riu haha no na rugano ruru rurathi koguo mwana uyu ri ni atunyukithirio wendo at a very early stage na miaka 9 koguo ri hindi ria akinyia arike class 8 ri ni athie gwi tata wao amura ndirenda guthomithia tata ore ndagithie gwi tata wari na mwihoko atiri tata ni anyendete tondu gwakiri na andu angi itura riu angi akorire no ko thiini no ko ni matiganiirio ri he one specific tata ona gatata uyu ri hihi no anjikire undu ri no andeithie ithe ndagithie kuri we nigetha tata wake ndeithie no tata amwira atiri ni ona benju ndikikugurira riu ningi nona ni ungi no atinio ni akurakura ni hoka Msamaria mwema amwira atiri ni gubundithia wira wa gutuma na ndanetekira to ni endete gutuma etekira tondu riri o ni anyonia tena kamweneni na ni anyonia kunyenda in a man of ni arandeithiriria guthoma kothi iriku koguo ri bado nona wendo uri urathi wagire wa father wa ciari oima kuri aciari oima kuri baba wao oka kuri atata na cucu mehera kuma harike class 8 athie gwetha tata muthomithie tata ehera koguo no wendo aracaria haha oko no ngi nake erutira ni nguguthomithia uroka kumuthomithia nake ri
ndanathi guthoma tondu nenda guthoma gitumo arathi guthoma Nĩ tondu wendo ũrĩa muoyo. no ni agwa moko-ini ma mundu uramwiciria ni athi kwiruta eha gitumo-ini ri ni atuhe rugano atiriri ati kinya mationaga gia kuria oiga yona ranji aramimenyeria mugima Amenye mugima. ni acemania na mundu uramurihira fea Na na nona ni kairitu irio. kanini 15 years wa mbere ndari ona mbeca na maitho make tondu riu ungiona rugano ruothe ti ukiuga ndakiria Hatirĩ handũ mbeca ni ona iria- mundu uramuhe mbeca ni ona mundu uramurihira fea arathiaga maguru ni ona mundu koguo riu ninge oya riu hari mundu uria naguo riu ni wendo we ndara understand atiriri mundu uria ona no ko we ri no ko na nia yake ya kumuhe fea ri na kumuhe mbia ici ri no ko na ndari na nia ya ha marathi kuhikania no gukorwo we tigwa Ĩĩ, ri no ũkorwo. we ni guteithia teithagia na riu ai guteithia ri ni kairitu gaka nako ri ni kagwa moko-ini ma mundu mwendete koguo kairitu ri ko kenyewe geciria kendwo wendo uria wa haria tukahikania no mwanake ringi mawendo-ini wa Kana eciria riu haha ndathire maica megũtũra ũũ. na riri na amukirwo ni mundu riri mundu urahe mbeca mundu urandihira fea mundu uratuma nyone ranji Na ndĩ. kindu itari ndona gwitu koguo mwana uyu ri ni agwa at 15 years nima kuri andu wendo ni kuringanaga na uria ukutaura ni tondu na igua niguo ni ahikina na 15 years no iguaga na 14 years ni mahikona Ĩĩ, nini ona- tondu riri ti kuhika tondu we ni ekwendete no ni tondu ucio niguo wendo ria Kana kiria uraneo uraheo ri nikio wamukagira gikiambire geciria ni wendo. One. Na tutanatithie ngwendaga kuria atiri hindi no watwara cukuru nigetha ugathome gutumari. Ni wera mamu wanyu ni wanjiririe cukuru. Mami no ũrahang'ĩra maũndũ ma mothe no Nginya gwetha harĩa ũrahang'ĩra. ũgũthiĩ gũthomera. Na gwetha kũrĩa ngũthoma no ũrahang'ĩra nĩ agiĩkaga na ithuĩ mũno tondũ mami witũ nĩ atwendete mũno ona akiraga rĩmwe agatwĩra onakorwo nderwo thiĩ kũndũ ngandĩkwo kũndũ atĩ njũkage Saturday ndingĩhota tondũ ndigera kũmũtiga. Koguo mamu wanyu ndari na thina nawe guthi guthoma onogoro ni kothi ya gutuma thina woka haha heru ati riu no nduriinukaga riu no wahika na kahena kandari irakuiga niyo muthuri waku. Thĩna woka rĩrĩ nĩ ndora na nĩ ndahika. O ni kura kura Tietire kũhika, nĩ ndora. ndira tutithie nigetha tuhe nginya woririe ati hinde tuna ya kura o mundu ahikaga nginya na mutu tuko watumitwo githii mwiroreri wakwa ri ni igwa ria wendo ndira tutithie hanini atugicokere tuthi na mbere na kuigwa rugano ruru rwa Esther na tumenya atiri to Esther ni umwe tu bururi-ini witu na mabũrũri ma nanja ni andu aingi muno mageragira ndeto-ini tere Esther agereire thina munene ugacoka ukona mundu ukagwa moko-ini ugeciria ma moko nimo mekuhonokia magakorwo hihi tukimenya kana ni moko mari mega kana matiari mega na ndumiriri yaku nguhi nenda-ini cio kinyaniria cia Facebook ihua ria wendo jikiria hau na ndugathi haraihu.